Thutha wa guthikiriria mawoni kuma ikundi na kambuni itiganite megii mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka wa 2023, kamiti ya mbunge igii kigina kia muingi niitirihire mihango ino umuthi kuria yamukirire mawoni ma akenya gikiro gia thii kuma ituri ciothe cia bururi. To begin with, I have almost nothing positive to say about this bill, if I'm being honest. Be a solution to a problem. Don't create a problem on a problem. Don't kill our people. By the end of the day, nyinyi ndio mutaraumiwa kama wabunge kwa kumudanganya rais. Aingĩ a Akenya arĩa magĩire na mweke ũyũ nĩ matarĩirie ũregani wao na mũtaratara ũyũ ũrĩ wothe. Rĩrĩa angĩ mareganire na icunjĩ imwe cia mũtaratara ũyũ ta kuongererwo kwa igoti rĩa VAT ya maguta, na ĩrĩa maugĩte ĩngĩhĩtũka ĩngĩcũngĩrĩria kwambatĩra kwa gharama ya mũtũrĩre ona makĩria. Wapata mtu ingine na si mtu mmoja, ni watu wengi sana. Watembea mguu hata ile 20 hana, aingie kwa gari afike Kayore au afike Dadora. Hana 20. Sasa mwataka kuongeza mafuta, yule ameingia na 70, ashuke kwa gari atembee mguu, na mwenye gari aweke gari parking. Ni Kenya gani tuko? Serikali ni ya kusaidia mwananchi wa kawaida au ni ya kufinya mwananchi wa kawaida? Ndereti igii kigina kiria kiendekithĩtio kia nyũmba onayo nĩ igucĩrĩirie mawoni ngũrani ũmũthĩ, kuria harĩ andũ 50 arĩa maheanire mawoni mao 24 manyitire mbaru kigina giki, 14 matarĩrie kũregana na kĩo rĩrĩa acio angĩ 3 magire kwanĩrĩra mũrũgamo wao wĩgiĩ kigina giki. It is very selfish for you to look at us and go, be patriotic, do better, and to try and pit us against each other so that it's becoming a narrative of those who have formal jobs and those who don't. Bedhe zikikuja kwetu, vijana wanakuanga idle sana. Tutapata kazi, alafu tutakuwa tuna interact bado na our neighbors juu wanaogopanga slums, lakini hizi nyumba zikikuja, I think wataisha hiyo uoga na tutakuwa kwa saloni yangu nitakuwa pengine napata customer wa kutoka Runda au Gopi, because these slums huwa zinafanya watu waogope sana. Muthenya wa rũciũ kamĩtĩ ĩno ĩgatabania gĩikaro na ministry ya kigina ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũngania magoti bũrũri-inĩ KRA nĩguo kwarĩrĩria mendekithia marĩa maraheanirwo mbere ya gũthiĩ keheri-inĩ nĩguo kũharĩria riboti yao ya mũthia. But the same people marakwĩra bathi mũcamano makwĩra tũrenda barabara. Rũrĩ barabara ĩno gwakona. So there must be a way, there must be a way. Nikio tugotana mĩcemanio ĩno ya guthikiriria maoni. Ntutuothe maoni maingĩ mũno na mega maka kwa Kenya, koguo tukirutire kwandika riboti tu consider maoni macio maingĩ o tole tungĩhoteka na twacoka tumatware mbunge tuigue mbunge hopefully tukota kũrĩkanĩra ithuothe ta mbunge nĩguo tumenye maũndũ marĩa uria decision ya tukumeka nĩguo tuthogethie bũrũri witũ mbere. Rĩu wagwetererwo nĩ kuona kana mawoni maya mũingĩ ũkoretwo ũkĩheana nĩ magakuruhanio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa watho ũrĩa ũharĩirio gũgatamanio mbunge-inĩ tarĩki 8 mweri ũkĩte gwa ithoma rĩa kerĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.